Ni thogora wa muturire kwambatira o gwake a Kenya ni maiyukitie muturire wa kwĩima na guteyanĩria indo citari cia oro muhaka mĩciĩ-inĩ. Catherine Moikari wa gũkũ Nairobi atarĩirie cukari, nyama na kuinuka gĩcagi nĩ maũndũ mamwe atiganĩirie. Wakati maisha ilikuwa chini, ilikuwa at least unaweza pika ugali hata lunch, upike hata sapa. Sasa tunakula mara moja. Ripoti ya ndari ya KNBS yonanĩtie thogora wa indo makĩria irio wambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 24.5 harĩ igana thĩinĩ wa mwaka ũmwe. Cukari ũkĩambatĩra na gĩcunjĩ kĩa 49 mweri-inĩ wa gatano kuma ciringi 130 nginyagia ciringi 194 mweri-inĩ wa gatandatũ. Tuliamka mapema tukachagua Mheshimiwa Ruto, lakini ameturuka. Mafuta tumeongezewa. Unga ni 230, sukari ni 235. Thogora wa kilo ya waru wambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 21, kilo ya mboco na gĩcunjĩ kĩa 39, gĩcunjĩ gĩa 17 harĩ igana kũrĩ kilo 2 cia mũcere, no thogora wa matharũ no wagũire kuma ciringi 60 nginyagia ciringi 58 harĩ kilo. Nikipiga shughuli hapa, nikipata 500 baba. Ai. Hata hiyo 500 nikifika na kwangu. Ai bibi analeta juu. Mukawani naku wakwa ni mundu wa cai naku ni mabandithĩtie, ukithi supermarket naku kila kitu ni kibandu, ukarigwa eneka ukurathi atia. Wanjiku uyu arongerero maundu mothe magathi iguru ri gutire kindu arongereiro, no Wanjiku uria ahutite ndari na kindu gya kuria. No thutha wa watho wa kĩgĩna kwambĩrĩria kũrutithio wĩra ũtukũ wa ira, thogora wa mũtũrĩre nĩ wambatĩrĩte makĩria. Watoto wanashikwa na limona juu ya kujisusulia, hakuna hata pesa ya kununua pampers. Sekta-inĩ ya ũkui wa mũingĩ nĩyo ĩhutĩtio na njĩra nene rĩrĩ igoti rĩa maguta rĩambatĩrĩte kuma gĩcunjĩ kĩa 8 nginyagia 16 harĩ igana. Cienderio cia maguta kaunti-inĩ citiganĩte cikiongerera thogora wa maguta ona thengia wa watho ũcio kũrũgamio nĩ igoti. Gũkũ Nairobi ene ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ manĩrĩire kũigĩrĩra mũthii mũrigo wona thirikari yaga kũgũithia thogora wa maguta. Kwĩhoya andũ arĩa tũkuaga customer aitũ metĩkĩre kũnyitanĩra na ithuĩ tondũ nĩ tũgeretie gũkirĩrĩria ndithũrũ kahinda kau gothe ehaicĩte, tũtirĩ tuongerera bei. Nĩ kuona guta ngari kĩhinga hwaĩ-inĩ nĩ anyota 10,000, gacoka ningĩ kuona ngari ĩyo nĩ hota kũiga ta 5,000. Ugakirigwo 5,000 ri ugikara na 5,000. Muikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa ũkui Benson Mwenda na muikarĩri gĩtĩ wa sako ya MLS Bianjo Mutero macakaĩte onjoria aingĩ nĩ megũtahwo. Koguo tũngĩrega kuongerera bei, andũ no matahirwo ngari ciao, tondũ ona ndagĩkeno kũrĩ andũ maratahwo ngari nĩ kũremwo nĩ kũrĩha. Kwĩna insurance ya igũrũ, kwĩna kanjũ. Ta kũrĩa gwitũ rĩu mwĩki gũka taũni tũkorwo tũkĩrĩhia ciringi 80 peak hours, definitely nĩ gũthiĩ 100 kana rĩngĩ nĩ gũthiĩ 120. Thogora wa betũrũ ceceni-inĩ imwe gũkũ Nairobi nĩ ciringi 195 arĩa magathĩkĩte mathogora merũ na ciringi 182 arĩa mathĩkĩire itua rĩa igoti, na ndithũrũ ikiuma ciringi kuma 167 nginyagia ciringi 179. Thirikari ĩno nayo nĩguo yahambia maguta rĩ, na mũthii nake twamuongerera fare rĩ, ndagũikara kũrĩa mũciĩ. Enda pale kwa watu credit au Mugo au wengine tunalipa 450, 400. Unakuta ikifika jioni hakuna pesa tuko nayo. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga athii nĩ mambĩrĩirie kũigua ruo rwa marĩhi ma igũrũ. Mena goro tukambatia ngari pea ya kuthi Nairobi rĩu tũrĩbĩtie maana no twarora maana tukona no mbia nini tira ciagĩrĩre twende gũkinya maana 5. Nĩ mũtũrĩre mwerũ wa kwĩima kũrĩ a Kenya thutha wa thogora wa mũtũrĩre gũthiĩ na mbere na kuongerereka oro mũthenya. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, Njeta Gĩtaũ wa Wanjiku.